Wabici ya thitango cia mũingĩ yugĩte atĩ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa ndemu ya Solai hamwe na Mwena ndemu nĩ magĩire na mĩario ya wĩiguano nja wa igoti na makĩiguanĩra atĩ arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ agima marĩhwo ngarama ya ciringi mirioni 1.2 na arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana marĩhwo ciringi 800,000 nĩ mwene mũgũnda ũcio. Victims confirmed that they were satisfied with the agreement reached by council regarding the amounts that each one of them shall receive. O nĩ thutha wa Peri Mansuk ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio wa Solai Farm hamwe na andũ angĩ 8 kũhingũrĩrwo thitango 48 cia njũragano tarĩki 8 mweri wa gatano mwaka wa 2018. Alex Muteti kuma wabici ya thitango cia mũingĩ orĩtie igoti rĩteyanĩrie ciira ũyũ kuona atĩ mĩena yerĩ nĩ yaiguithanĩirie nja wa igoti. What stands between them and the money is the withdrawal of this matter, which we urge Your Honor to grant. Augĩte atĩ ciira ũyũ nĩ wĩkururĩtie mũno tondũ wĩikarĩte ihinda rĩa mĩaka 6 na ikari a Solai nĩ mandĩkĩire rũhonge rwa thitango cia mũingĩ marũa makĩũria marekwo maiguithanĩrie nja wa igoti. The letter was addressed to the DPP requesting that the matter be settled out of court. Ciira ũyũ ũgatuo tarĩki 23 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.